Icera ria kamiti ria irũmbũyanagia na tabarira cia uthii wa nambere cia thirikari nene kauntiini ya Kirinyaga riambĩrĩirie ndemu-inĩ ya Thiba ĩrĩa waki wayo no ũratwarithio na mbere. Mwandiki mukaru ministry-inĩ ya ugitiri wa thiini Karanja Kibicho na ũrĩa nĩwe mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ekumagarĩtio nĩ aruna ake kuma ministry-inĩ ya maĩ Rũngũ na Professor Paul Maringa wa ministry ya waki na barabara. A bit better than before. Kibicho niaugite ati waki wa ndemu ĩno rĩu ũkinyĩte gĩcunjĩ-inĩ kĩa 64 harĩ 100 na gũkinyĩria mweri-inĩ wa 11 ĩgũkorwo ĩrĩkĩte. Wona ndemu ĩno yarĩkĩrĩra, aikari a kaunti ĩno ya Kirinyaga nĩo megũkorwo makĩgunĩka na njĩra nene na makĩria ũrĩmi-inĩ wa mũcere, kũrĩa arĩmi a mũcere marĩkoragwo na magetha merĩ o mwaka mũgarũ na ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩa makoretwo makĩgetha rita rĩmwe o mwaka kumana na wagi wa maĩ ma kũigana. Project ikinyĩte 64% na project ĩno yarĩka ĩgũkorwo ikinyitĩrĩra maĩ tondũ kuma tene kĩũndũire mbura yuraga rĩrĩa mwea kwĩna maĩ. Mwena-inĩ wake mwandiki mukaru ministry-inĩ ya maĩ Rũngũ augĩte atĩ nĩ megũkorwo magĩkĩra maĩ nginyagia mĩgũnda-inĩ ya mĩcere. Therefore, us is to deliver the project on time so that we can release water to the farmers downstream. We want to add another 10,000 acres of area at rice cultivation so that we can go to 35,000 that we promised Kenyans. Ihinda-inĩ o rĩu PS Kibicho nĩokĩrĩire arĩa makoretwo makiuga atĩ thirikari ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ndĩrutĩire aikari ya Mount Kenya wĩra, akĩmoria matige kũingĩria ũteti tabarĩra-inĩ cia uthii wa nambere. Nĩkĩo tũracokeria thirikari ngatho nĩ gwĩciria ithenya rĩa andũ arĩa anini, tondũ nĩtũiguĩte tũkĩthiũrũrũkio, tũkĩheo ndeto citakinyanagĩra, tũkĩheo ndeto itacoka kĩgĩciũria ũrĩa mũndũ ũrĩa mũnini agakorwo akĩgĩa mbeca mũhuko. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma ndemu-inĩ ya Thiba kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa